Yo, that's a boy. Yumisho numetwo ni njiganu uguo ndirekaga ngikohe mundu ungi ungihota gwika tiri na thina no ndu ucio no ndagutigia Ngai tio hena nie biu thiuge maria mothe ukwenda kuga we nowe waiguaga ndeto iria ndaragia we nowe waiguaga maundu maria ndaragia na aciari akwa we nowe waiguire maundu maria ndaririe na andu aitu gitondo ndagutwite murata ndieciragia no nyume ruo-ini wa irimu coke unjukie ruo-ini rungi tiri na thina nie eci ni atumirwo mbeca ni umuthi ndatinda horetie thimu eci atumirwo mbeca ageria kunyita remo ahurira mwanake wake witagwo Ngugi amwira njoe thimu anjira ni ndatumirwo mbeca ciaku ndamwira nie titwo ni muthoni wa Kirumba Kameme na ngithie Kameme na ngitanira igongona riakwa onde Kameme ni ahurire thimu nyingi muno na kijira ndigate chance iyo ni tondu ona Tosanti Baika ni akunyonithania na andu ingi muno mangihe wira wa kamboni ni tutie twakorwo na grant na wirimu wa muciri tutire twakorwo na uthu na tutioyaine muno no ni insistire muno tuma Kameme wanja agitwita athia kahe citaito yake twi handu mukawa-ini wa irimu ni ahurire thimu nyingi muno eci akimwira igongona ria Triza ni Sunday no muthe ni Friday Triza na maundu maingi muno magwika ndari na nguo cia ciari akwa ndari ndicitware gicagi gibangaga uria magakinya igongona-ini imwira Friday yo ndikumiki na ni madia mekire guthie Friday yo ya insistire muno akinjira kotangea taxi tucemanie 44 ugore haha tutengere kimwira nie ndina igongona Sunday wa irimu na niwe mundu ati ena igongona maundu maria akoragwo namo kimwira nie ndina igongona riakwa ria mbere ria gwika nie ndiendeka magongona mangi so nie ndina pressure na ni matari na pressure cia igongona tondu ndiumite njikite igongona ringi ni riakwa ria mbere ndiuyu uria guthiaga ngimwira nie ndikumiki guthie na ngithie Keno gwitu agitwara nguo cia ciari akwa na gugituka muthenya ucio the following hwaini ucio akihurira thimu akinjira no tuthie rucio Saturday ngimwira akwa ni tugathie no tuthire tene muno tondu rucio niguo final Sunday ni igongona tuthie nigetha njuke bange maundu macio mangi tutigitie gubanga yo thabari nie ngioya Uber ngithie o nginya gwake 44 imweterera nginya arute ngari yake parking na tugithie hindi no ndiraria na thimu ciakwa ni undu wa igongona no ndiraria na andu aitu ni undu wa igongona ni ndaririe na andu aingi muno undu uria itoi ni ndarekodagwo undu uria itoi kwari na plan ya kuni record ni aige na maundu maingi muno angiaria nima angenda kuruturura nginya maria ndakiaragia na andu aitu nie ndi hari andu aitu ndi mwana wao na no ndi maitururire ndeto ciothe ingienda tondu ni andu aitu ndirera nie gutire handu ndagwetire fans yakwa ndeto icio ciothe nginya cia Njogunaki ndaragia na andu aitu na conversion yothe uko no amirute haria yambiriirie atige kurenga nuthu atige kurenga nuthu arehe othe na arehe kira giatumite muthenya ucio kugie pressure andu ingi ni monire online maundu maria mathia maigongona na kwari na pressure nyingi muno arehe maundu macio mothe makiaririo akorwo ni kurumano gukirumano maundu maya makinya mwisho uria guguthie maundu maya makinya mwisho ni tugithie gwa Santiba tugikora Santiba ndakinyite ugituika tutwaro handu mukawa-ini tugurirwo cai muiria mwene Santiba akinyite tugithi tukinywa cai ni no ndaragia na thimu ciakwa ni undu wa maundu ma event
na hau niho ndaiguire kwina andu ma drop maiga matigoka event ni pressure yakwa ikiambiriria nie bitterness yakwa yambiririe oroku kwa Santiba ngimwira clip iria tukuoya wona oka ni twacokire hau wira-ini ngimwira clip iria tukuoya tu clip na tuoye tu video tusainanire wona wanjikirira deposit hari o mundu akiruta wira hari undu uria makiguanagira riria wanjikirira mbeca ciakwa na nie post na njuge kuma umuthi ndambia gukurutira wira na tuthie na mbere na wira atukiangiri uguo. From there nie ndiwe maundu maya mothe araiga tondu ndaigua kiuga anga ni ndakuirwo ni Uber anga ni ndekire atia nie Uber iria yanguire na ni muira tondu ndarugamire hau hake nja ngimweterera ngimwiraga aume hakuhi ndagika 20 ni muira wa uhoro ucio. Uber iria yanguire nie ndakuitwo ni munjarugo yari ya munjarugo na nie nguagirwo Uber thutha. Uber dauma kwa Santiba Uber ndathie Blue Spring hurira SS akinjira matha ma guthie Blue Spring twina maundu maingi muno bauke tuthi tukarore twambe tuthie tugacugurike maundu maria tutigitie nie Blue na ndiarugamire na ngikoro hena andu haha he atumia ndakorire Blue akiama ingenda akoro mwi haha atumia aria ndakorire Blue Spring akiama mukinjira njoke ndimugeithie ngimwira ndikurugama hau tondu ndina ihenya mugioka hau nja ngimuhe tu mbica ngicoka ngioya Uber tondu araiga ati nginya Blue Spring ni ndaririe muno nie ndiaririe Blue no guthie ndathire Uber ringi yanguire kuma hau Blue mundu ucio ritwa riake etagwo Onesmus ngari mugiti ona ndanjui no ni waimu gutiri undu gukwira ni wanumithio kuigana no ndunarehe evidence yothe ya kuigana ni wanumithio kuigana WhatsApp yakwa ihurite irumi tari ndarumu wesirio no kono kuragana irumi imwe numitwo ndingirumu oguo ni ndigukwira undu gugutigira Ngai ono korona ne mundu guthie na maundu ma social media ijo ni kuria njitanaga na ngetiko ijo ndana thaitha Ngai na kanyoni undu ungi ona riu no guthaitha Ngai na nyoni undu ungi wa gwika waiga ni sympathy ndiretha nigetha ntiredi hatire na thina dini yako ni yagikinya mwiso ndirenda gutire ringi irumi icio numitwo ni njiganu uguo ndirekaga ngikohe mundu ungi ungihota gwika tiri na thina no ndu ucio no ndagutigia Ngai thiuhe nie biu thie uge maria mothe ukwenda kuga we nowe waiguaga ndeto iria ndaragia we nowe waiguaga maundu maria ndaragia na aciari akwa we nowe waiguire maundu maria ndaririe na andu aitu tondu ndagutwite murata ndieciragia no nyume ruo-ini wa irimu coke unjukie ruo-ini rungi atiri na thina nie eci ni atumirwo mbeca ni umuthi ndatinda horetie thimu eci atumirwo mbeca ageria kunyita remo ahurira mwanake wake witagwo Ngugi amwira njoe thimu anjira ni ndatumirwo mbeca ciaku ndamwira nie eci thaici uguo ndingihota kurutira Santiba wira na ngikonia gutumira mbeca ciakwa mucokerie anjira ndimucokerie mbeca ndamwira nie ndirenda wira wake no mwire ndire. Wi mwega muthikiriria thutha wa miario ya Triza na murata wekwa ni kunenda-ini ni aritie TikTok na andu kuruta mawoni tofauti turia nguthomera. Taruz Ann augite whether she was recorded or not, mbona uingie mafi na ake mwari wa Maina, toka hapa na kiremba yako ya takataka, rudi nyumbani ukachunge ng'ombe. Na akiongea toka Flower She, Karago alikuwa amechoka kweli, hey, hapo nimeamini. Na akiongea toka Mama Boys, thanks to Wairimu for exposing Kanyoka. Na akiongea toka Divas, the fact remains uliongea vibaya. Na akiongea toka Karo Sami, but Triza hakuongea vibaya, she spoke the truth.
and stood with her dignity. She was wrong with her words, surely.